Minister wa Githomo Amina Mohamed ni akanjite irathi iria arutwo mathomaga mbere ya thaa 2 cia ruciini na thutha wa thaa 9:30 cia hwaini thukuru-ini ciothe cia muthingi na secondary iria cia thirikari na cia andu kiumbe. We're waiting for the completed report. Akirekereria ripoti ya mwisho ĩgiĩ ũhahami wa mũrutwo thukuru-inĩ wa Moi Girls mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ gĩthomo, Amina augĩte kũringana na ripoti ya mũthia nĩ makwarĩ na ũhahami thukuru-inĩ ũcio. I have 2 reports from 2 different hospitals that tell me that something happened. Yeah? I have no reason to doubt those reports. What they told us, right, should actually shock all of us. That they were encouraged by the adults in that school. They were told this is nothing. Go have a bath and change and put on your uniform and go to class. My question, and the question that should be running in all our minds, is how many other times were they told to just go have a shower and change into their school uniforms and go to class? Amina augĩte riboti ĩno yonanĩtie atĩ kwarĩ na ũgondereru wa ũgitĩri kũrĩ arutwo na kamera cia CCTV tiarutaga wĩra na nginyagia rũthingo rwa thukuru ũyũ rũtiagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa watũmire ibanda ciothe iria ciakĩtwo hakuhĩ na rũthingo rũrũ kũmomoro, na rĩu thukuru ũyũ ũrĩ na maabithaa a borithi 5 mathaa 24 ĩrĩ ta njĩra ya kũhukia ciĩko icio. For the house mistresses to stay within the school compound. Now, we have gone a step further and said that in all the dormitories that we are constructing now, all the construction that we are undertaking, right, and that we have undertaken for the last 2, in fact maybe 3 years, we have made sure that they are not just in the school compound, but they are actually in the space adjoining the dormitory. Ciĩgiĩ mĩaki na ithagathago mathukuru-inĩ, Amina augĩte nĩ ikoretwo ikihotomia mathomo na njĩra nene, kuona thukuru 107 harĩ thukuru cia thirikari na cia andu kĩũmbe nĩcio irahutĩtio mwaka ũyũ. Kũrĩa Amina aheanĩte itũmi ici. Whenever there is a change of a principal or teachers are transferred, then the reaction could be either the walkouts, the walk-ins, in some cases even arson, especially if the students felt that the teacher that was transferred was making a huge contribution. And we really need to be very clear-minded. We cannot continue to be in denial. We have reports, including from our own NACADA, that indicate that 40 to 41% of our children, right, use these substances. Makinya marĩa Ministry ya Gĩthomo ĩkoretwo ĩgĩtacũkia nĩ gũtigĩrĩra mathomo nĩ magacĩrithio gũkũ bũrũri-inĩ hatarĩ na kĩremithio ro gĩothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.